Athũngũ maikara thĩ, ũrũmwe wa mabũrũri, UN, manyamũ mau mothe mũiguaga, na Africans andũ arĩa othe me mbia, kwarĩ na kĩgomano methaga mũndũ ũrĩa mũthaka biũ thĩinĩ wa Afrika. Na niĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona mũtumia ahetwo certificate kinya nĩ athũngũ nĩ ũndũ wa ũrĩa e mũthaka, yarĩ ndoka Kiambu. Koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta kinya nĩ arĩ certificate ya UN ya mũndũ ũrĩa mũthaka biũ thĩinĩ wa Afrika. Koguo twĩna Mheshimiwa Ruth Waithera, ũka ndagĩka ĩmwe ũgeithanie nĩgetha ĩĩ. Na nĩ arĩhagia kũhũrwo mbica nake mũnyitĩte certificate ĩyo nĩ arĩhagia o mbica 50. Karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengiũ Ngaruiya, ndiramenyaga nĩ ũĩ maũndũ mau mothe. Mwena wa kĩgongona, gavana witũ, MCA wenzetu, na inyuothe mũkĩte. Nĩ mwageithĩka rĩngĩ? Njĩtagwo Ruth Waithera. Niĩ ngoragwo njagũrĩtwo Gĩthĩga, Gĩthĩga ĩkoragwo ĩ Gĩthũngũri. Nĩ mũĩ Gĩthũngũri? Kũu nĩkuo nyumĩte. Na ngũkĩte gũ support governor kũmũrehe to ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia a guild. Koguo ũmũthĩ atumia a guild, mabata manyu marĩa mothe mũngĩkorwo namo, governor eke? Ithuĩ mũtiendaga kanyamũ ga kũmũtindĩka? Governor ndũkariganĩrwo nĩ atumia aya. Ithe tiguo? Niĩ njugaga njaragĩrĩria mũtumia tondũ ndĩ mũtumia. Nĩguo? Nake Ngarũi arĩrĩrie athuri. Hau ithe ti hega? Na gũ support Kĩmani. Kĩmani akoretwo e very instrumental kũrĩa gwitũ Kiambu na nĩ atũteithagia. Ndĩmwĩraga nĩ wa mĩoyo ĩtatũ. Ndirĩ ndona mũndũ gavana wa mbere agoka makahotana. Gavana wa mbere wa kerĩ agoka makahotana. Wa Matangi gavana aroka rĩa gatatũ makahotana. Ithuĩ mũtiona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ngoro ya mwanya? Koguo Kĩmani, thengiũ mũno na ũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gavana ũguo mũnyitagĩrĩra. Tondũ ũmenye aya MCAs mona ũgĩtwara gavana ũru no gũgũikia tũgagũikia nja. Koguo ũguo behaviga wega, ũthiĩ na mbere kũ behave wega. And thank you so much kanitha nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtwaranaga na ithuĩ na gũtũhoyagĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana. Mbica nĩ ngũrĩhia harĩa nja, koguo no mũngore harĩa. Thank you so much. Rekei tũhũthĩre Mheshimiwa Ruth Rũhĩ. Mheshimiwa aya angĩ ndĩreta nĩ arĩ muru, nake ũyũ e kĩheo gĩa kũina, akomboragwo kinya thĩ cia mataifa, agathiĩ akaina nyĩmbo cia Gĩkũyũ kũrĩa Rwanda, Amerika, kũ ona ngari-inĩ yake thaa ici ũngĩthiĩ hena ndarama na karĩng'arĩng'a. Koguo rekei tũhũrĩre Mheshimiwa mkuu oke atũgeithie kuma oh. Ĩĩ reke mkuu agĩũke tondũ nĩ hĩndĩ endia kinya nĩ ngũĩ. Gavana witũ mwena wa kĩgongona na ashirika a PCA gĩtangũ kenjoe kanya gaka ndĩmũgeithie mwathani agocwo tũgeithanie ũguo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe o toguo MC auga njĩtagwo Christopher Ireri wa Kamau na Mũgũre na rũcinĩ rwega niĩ na Kristo twĩ ndũgũ na nĩ honokete Na njuge nguoya kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho mũtungatĩri hamwe na athuri a kanitha nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte wa gwakĩra nyũmba Ngai. Ngai amũrathime, mwĩna kanitha mũthaka, mũkawĩkĩra turazo wega, Ngai amwĩke wega. Atumia ũmũthĩ, hey, mwĩ very smart. Ĩngũria mwĩiraga nĩkĩ, hihi mwĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwĩ mbere gavana tondu muthi kuma muthenya wa atumia na niĩ ndinatiga wakwa e harĩa rũgama ũgeithie kanitha ũguo etagwo Elizabeth Wangarĩ wa Ireri na tukiuma nyũmba nĩ ekũnjĩrĩte we nĩ mũhonoki itakĩũĩ kana nĩ akĩgũire twĩ njĩra-inĩ no ndegũtwĩra no nĩ njũĩ we na Kristo me ndũgũ tondũ nĩ ndungata ya Ngai njoe kanya gaka njuge He character ĩmwe ĩkoragwo na athuri erĩ mahanaine, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani na Kĩmani wa Matangi. Ũngĩrora Kĩmani, gavana witũ ũrĩa ũkĩte tũkamũthura senator rĩa mbere, twamwĩtaga senator wa SMS. Githĩ ti ũhoro wa ma? Agĩtwandĩka ka message na tũkĩka atĩa? Na tũkĩmũthura. Githĩ ti ũhoro wa ma? Agĩũka rĩa kerĩ gavana, akĩtia kura ningĩ cia senator, tũgĩka atĩa? Tũkĩmũthura. Aroka rĩa gatatũ aratũhoya kura cia kĩ? Tũreka atĩa? Nake mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩmani Nĩ waigua nĩwe mwene mbeca cia Kiambu, okĩte ũguo agoka hĩndĩ ya kabogo agatobora arĩ o mwene mbeca, agoka agaikara na mũndũ ũgwĩtwo Waititũ agatobora arĩ o mwene mbeca, agoka agaikara na mũthuri ũngĩ warĩ mũirũ ũguo wetagwo Nyoro na ndarĩ mũhũthũ mũthuri ũcio agĩtobora, na rĩu ena mũthuri ũngĩ mahanaine. Tondũ ũngĩrora gũkirĩrĩria na kwĩnyihia kwa gavana witũ na gwa Kĩmani, ithe ti ũndũ ũmwe. Gavana atumia kũrĩa gwitũ maranjũragia ndoka kana kũrĩa guothe ndathiĩ ndacemania na MP aitũ ndĩmorie makũragia kĩ, to we ndwĩyũragĩria, we wĩ mũthuri mũhoreri, kana ti ũhoro wa ma atumia aitũ, ti ũhoro wa ma. Gavana na ngamuona agĩcokanĩria na andũ, gavana ũkinyĩre o hau, to maandĩko ma Ngai maugaga wenda ũtuĩke mũnene, wĩnyihie, wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Kanitha Ngai amũrathime. Thank you mkuu. Ona mũtumia wakwa nĩ akũnjĩrĩte nĩ aroka, nĩ akinyire. Thank you mũno. Nĩ wega rĩmwe tũkaragia. Oh, anyway, reke ndĩrenda Eddie tondũ nĩ ũndũ wa tondũ nĩ ũndũ wakinya ndũkarie mũno nĩgetha tũtirihe na our peoples. Rĩu karibu. Thank you mũno Ngaruiya, no nginyire tene ona gũkĩhunjio nyuma o gũkũ. Mũtungatĩri witũ Patrick, elders ciothe, mũhunjia wa cira na elders ciothe na kanitha, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Eddie Kĩnyanjui, ngathurwo itũra rĩrĩ gavana. Itũra rĩrĩ rĩa Gĩtangũ nĩ itũra rĩa mũhaka-inĩ, ta rĩu nuthu ya Kristiano a gũkũ nĩ manjikagĩria kura. Kana ti ũhoro wa ma, ithe wa Nganga ũrĩa nĩ wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri gĩa Ĩcamu? Na nĩ twagũcokeria ngatho gavana, tondũ nĩ ũratũheire borehole harĩa Gĩthũngũri gĩa Ĩcamu harĩa rũgongo, na athuri aya nĩo mambĩrĩirie project ĩyo, na andũ aku nĩ marokire, koguo no kwambia tũkwambia. Itũra rĩrĩ ta rĩu hau ha Mũkang'a tũrĩkanagĩra na Ngaruiya, niĩ ngathondeka rita rĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na Ngaruiya tũgĩka campaign. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanyamũ, tondũ niĩ rĩrĩa kerĩ ndamwĩraga ũke warĩrie andũ, niĩ ndigwo na andũ ngĩmarĩria ũguo ũguo, koguo we no kwaria aragia. Koguo na twĩna gathĩna kanini hau ha Mũkang'a, kabara kau nĩ tũkwenda gavana twarĩki, tondũ mbura nĩ ĩrakĩire, tũkarore, tondũ andũ amwe mathuranagĩra Ngeca na angĩ gwitũ Kamworiani, andũ arĩa angĩ nĩ kabara ke hau ga Kamworiani, tondũ andũ amwe maimĩte o kũu magoka gũkũ. Koguo ũhoro ũcio nĩ njũĩ gavana twarĩkia nĩ tũkũũrora, tondũ andũ aya no aitũ, nuthu ya kanitha gũkũ, amwe nĩ a Nyathũna na amwe nĩ a gũkũ. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ gavana, no njĩre andũ a Ngeca, niĩ nĩ ndutĩte wĩra na gavana atatũ, na wĩra ũrĩa tũrutĩirwo nĩ gavana o one year mũtingĩtĩkia. Gavana nĩ twaririe nawe twarĩkia kwenja maĩ mau ma Gĩthũngũri gĩa Icamu, twĩke public participation, tuone kana nĩ ECD tũkũmathondekera, to kĩa kĩu nĩ kĩa 100 by 100 kana nĩ thibitarĩ. Twathiĩ andũ arĩa a Gĩthũngũri metĩkanire nĩ thibitarĩ mekwenda, dispensary kana ECD. Nĩ njũĩ gavana nĩ ũgũtũhe, tondũ andũ haha mathiaga itha Ngeca kana Nyathũna ECD, na haha twĩna catchment nene mũno. Ka mũico nĩ bwana Kĩmani F4. Gavana, mũthuri ũyũ ndandwaraga wega, na hĩndĩ ĩmwe twathomaga nake ũyũ, na hĩndĩ ahũrĩtwo mũno tũcereirwo nake nĩendaga kũrega cukuru, ngĩmũthaitha mũno tũrĩkie cukuru. Koguo gavana, mũndũ ndagĩthaithire arĩkie, ndarĩ wa CU na nĩ aiguĩte twahũrĩtwo nĩ mwarimũ wetagwo Andatĩka. Kĩmani akĩnjĩra nĩ arĩkia cukuru, ngĩmwĩra Kĩmani eke tũrĩkie cukuru. Koguo ũgakĩmwĩra andware wega, nĩ ndamũthaithirie arĩkie cukuru. Ngai witũ amũrathime. Thank you mũno mheshimiwa Eddie. Eddie nake tũkĩhakanĩte nake mwena ũrĩa ũgĩthiĩ wa Ngigĩ, rĩu wakĩra nyingĩ mwena ũrĩa wa Tigoni gwa Itonga kũrĩa gũtarĩ ngi na andũ, rĩu ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Limuru East Macani-inĩ, kũrĩa atĩ ona ũngĩthiĩ ona thaa ici ta rĩu kwa mũthuri ũyũ ndĩrenda gwĩta haha, ũngĩthiĩ gwake wonaga mbia ĩhetũkĩte na ngiri hua. Koguo nĩ ngwenda gwĩta mheshimiwa Kawambui, nĩ mũthuri mwega mũno, nĩ mũthuri mũrathime ũyũ, ũngĩmũgeithio na harĩa nja nĩ ũkuma na ngiri. Koguo ũka Kawambui, Ngai ũgeithie andũ ndagĩka nini. Thank you. Asante sana Mheshimiwa Ngaruiya, mwena wa Kigongona, Our Excellency Governor wa Matangi, Mheshimiwa Kimani wa Mbeca, my colleagues in the assembly, staffs a governor na andũ a Gĩtangũ na Ngeca handũ ya rũma, mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanti sana. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wambui. Kana ka Wambui, noguo Ngaruiya arauga, twakanĩte nake mwena ũrĩa wa Tigoni, na he ũndũ atanamwĩra, nĩ niĩ ndamũteithagia siasa tondũ ndaciũĩ, no rĩu nĩndĩrona nĩ amenyamenyire. Na nĩ tũgĩtwaranĩte na Ngaruiya. Njũkire kũnyitanĩra na Ngaruiya na mũrata wakwa Chief Officer Kimani nĩ tondũ wa gũka gũcokia ngatho na wĩra ũrĩa wĩ mbere yanyu. Gavana ngwĩre, ndiũĩ no tũkorwo tũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda kuga, no nĩ wega tũkwĩre nĩ wega, nĩ tondũ nĩ watũritĩinĩire mũndũ ũyũ wĩtagwo Kimani. Na Kimani ndakoragwo e wa ngeca. Rĩrĩa ithuĩ tuona Kimani kũrĩa, tuonaga nĩ mwana witũ wa Limuru. Ũguo gavana, asanti sana. Wa kerĩ, gavana, ithuĩ niĩ tondũ ndikwaria ta arĩa maria haha, hĩndĩ ĩrĩa pastor ũkũhunjagia, niĩ nyuma under siege harĩa ngũikarĩte nĩ ũndũ wa KT na mheshimiwa mkuu. Tondũ wagweta kaũndũ ka gavana, rĩu nĩ niĩ mekuorotaga tondũ wa maũndũ matiganĩte hihi nĩ mũkũmamenya. No nĩ wega njuge, nacio mbara nĩ cikinyaga mũthia, ĩ tiguo? Na rĩrĩa ningĩ gũtarathiĩ wega, no wega gũkorwo na andũ marauga gũtireka atĩa? Gũtirathiĩ wega. Na rĩrĩa ningĩ maũndũ mathiĩ wega, nao andũ acio rĩ makarũgama makaiga nĩ kũrathiĩ wega. Na ũguo ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ atĩ rĩu maũndũ Kiambu nĩ marathiĩ wega, na nĩkĩo ona niĩ rĩu itararia gavana, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrathiĩ wega. Na Wamatangi nĩ arutĩte wĩra wake, githĩ tiguo? Na ithuĩ MCAs twĩtĩkĩre na ithuĩ kũrutaga wĩra wĩra witũ, na wĩra witũ nĩ ũmwe. Gavana no akorwo akĩenda maũndũ make mathiĩ wega, no ahĩngĩcwo nĩ andũ mararuta wĩra na ithuĩ twĩna KT na ma MCA marĩa mangĩ. Ithuĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ ritho rĩa gavana. Tuoka twera gavana ng'ania ndaratwarithia department wega, it doesn't mean nĩ gavana tũreka atĩa, tũrahũra, because tũbelievĩte ũndũ ũmwe, success ya gavana wa Matangi ĩgakorwo ĩ success ya Ngaruiya, ithuĩ tiguo? Failure ya gavana wa Matangi ĩgakorwo ĩ failure yao. So nĩkĩo muonaga sometimes we would want, ithuĩ tũngĩenda gavana succeed, na currently maũndũ nĩ mathiĩte wega. Niĩ kũrĩa gwakwa gavana ndirĩ na complain ĩyo nene, tondũ nĩ ũragĩtwakĩra thibitarĩ kũrĩa, wĩ thibitarĩ wa mbere kuoneka wodi yakwa. Okorwo nĩ ũhoro wa maĩ, nĩ njũĩ nĩ ũbangĩte, ũyũ ũngĩ nĩ ũbangĩte, na harĩa horu ithuĩ tũgũka tũkwĩre gavana hana hatireka atĩa, hatirathiĩ wega. So ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Niĩ njũĩ gavana nĩ wa Matangi, mĩaka ĩno ekuo nĩ tũramũ support, nake atũ support tũgĩka oversight role ya wĩra wa MCA. Sawa sawa, Ngai wa mua mũrathime na mwende mũno, asanteni sana. Thank you. Nĩgetha njĩte gavana rĩu nguo tũmaũndũ tũnini, ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka.